Ona thutha wa wakiri wa Ruth Kamande kwira Mucirithania ati niacenjetie mitugo na akagarura witikio wake na gutuika muithiramu na akanjia mathomo ma ndini, Mucirithania niamunyitire na mahitia ma kuuraga uria wari mwendwa wake Farid Mohammed na mutuira kuuragwo. I want young people to know that it is not cool to kill your boyfriend or girlfriend, even where you feel disappointed or frustrated. Don't do it. Instead, it is cool to walk away and thereafter to forgive. Now, after considering all these factors, I found that the only sentence to pass in this case is death. Nyumba ya mwanake uria woragirwo yugite ni ikenetio ni itua ria igoti. Anybody who thinks there's no justice, there is justice for victims. And that's what we were hoping for today. It's been a long wait period of over 2 years. Ruth akoretwo rumande kwa ihinda ria miaka iri uthuthurio gitafanio, na ona hindi iria arari rumande ni arathurirwo ta nyarari ya njera ya Lang'ata. Atafanirie giko giki mweri wa Septemba mwaka wa 2015 mwena wa Buruburu guku Nairobi, kuria mwendwa wake Farid Mohammed aikaraga. Kuringana na arata a mutigaire Farid, ni makoretwo na ndugu yahanaga ta irathira, no Ruth akirega gwitikira guthira gwa thiriti uyu. Utuku uria athecagire Farid maita 22 onire ndumiriri cia wendo thimu-ini yake na akimutharikira na marakara, ona agituagirwo kuuragwo. Ougite ni ekwandika ibuku iguru ria ndeto ino na muturire wake wothe. Riu Ruth uria no ukuru wa miaka 24 aingira mutaratara-ini wa andu aria manatuirwo kuuragwo guku bururi-ini, thima mundu wa muthia kuuragwo oragirwo mwaka wa 1989. Angiaga kuuragwo kuringana na itua ria igoti, eguikara njera muturire wake wothe. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muiritu wa Mucoki.